Wifanga tene. Yes. Murada gwikara ibangite. Happy new year ona ndikumugeithia happy new year. Happy new year. Kinya mweri wa gatandatu riri ugakinya. Ithuĩ Gĩkũyũ gitu tu. Wĩ mwega mwaka mweru. Wĩ mwega mwaka mweru. Ona ithuĩ kuma gũkũ homoka cu turakwĩra wĩ mwega mwaka mweru. Na nĩ thengiũ mũno nĩ gũkonyitanĩire na ithuĩ thĩinĩ wa mĩtambo itũ ya Kameme TV. Ĩni. Nyega kena kumuona na tondu wiki ne koragwo indahiũ twĩre nĩ mũthenya wa gatano. Koguo mukoretwo muriega. Ya no akua joy. Ukoretwo wĩ mwega pio. Nĩ maragerire. Mana harĩ ũguo. Ya. Thaici ndĩ mũmũ. Thaici no hote gũikara thĩ. Thaici ndĩ mũmũ. No njikare. Tũgagĩkena kũigua. Ona ndarũgama nĩ ũkuona hena improvement. Ya hena improvement. Urageri kurehe wari mwari. Ni uguthie buffing. Gutiaga guthie buffing. No gwikwa buffing. Pastor. No rahunjia. Nie no ndirahunjia. Na mwena wakwa wiki yo yothe ikoretwo i njega. Kindu ingika no gucokeria Ngai ngatho. Ni kuhe kanya kangi muthenya wa umuthi na guka guko kwa homework show. Mambo iko fiti. Niguo. Ona ni uguo mwakiuga ri. Mukindora uguo ri. Niĩ ndirĩ na kaũru. No thakarĩte. Aca. Thank you. Kinyia hau. You look good. You look gorgeous. Yeah, you look pathetic. You look pathetic. Kuna gogo kiega we. Ni ati andu aya maranjira mwiroreri. Ni ndagikenda gugikorwo kimumenyithia ageni aria tukiri nao na ni mumoi o wega riu tugugikorwo tugithie imwe kwa imwe hari maundu maria tugikoragwo tukiaririria hwaini wa umuthi na ni ndirakimenya kwina ng'ano citiganite muno makiria ni tugugikorwo o tukiruga county ciganona na ni undu wa maundu maria magikoretwo makiyumiria kana makiariririo kana tukiona maundu macio kiumia giki eni na tugukiambiriria kaide mwire by the way wiki itathirite ndikana no gakuga maundu maria makoragwo meyumiritie ni maingi muno makiria ni maingi muno tariu o muthenya wa kiumia uguo ni twakionire bururi uyu witu wa Kenya ni twagikorwo hihi tukiingira handu heho hega ni tondu hena mundu umwe ugwitwo Ishowspeed. Yes. Na mundu uyu mwiroreri ni njui hihi ni ukimuonete kuri oguo YouTube streaming maundu mangi matiganite na ni akiambiririe tour yake ya Africa na riu tugikirora Kenya turari amwe a aria marakigenagirwo na Ishowspeed ona yakwe gutura ha muni support. Mukini support nitaenda US guys. Urenda yagwiture hau. Egutura ha no mi ati riu kindu kiria kinene areka ri. Ati aturaga live 24/7. We ha ndenge guthwo. Ndwe ha the insecurity. Ukaringana uikaraga ko. Andu angi ni marakiugaga we ngwicira ni aramenya Kanairo kana hihi ni arakimenya 254. No. Asa ati ona kuria akoragwo kou akoragwo USA ori. Ituraga haha nigetha akoragwo live 24/7. Ona etoro mundu ucio andu mamuochaga etoro. Ukarigwa ati wenda kuona mundu ake ukona comment fantastic. Ate sleeping like a king. Oh, like a king. Na wetoro ni kurota. Ate umendui like dronia ginyaro mayembe andu makahura makofi. Wani akiruga ngima andu magatheka akiruga migate ati arakuwa ni manyanga maro Ngai arutite mutwe nja andu magathie aki Kenya mtuonyesha maneno ithuĩ nĩguo twĩkĩrire nginya mafurumbanya twĩkĩrire mafurumbanya tugeka ke nginya gũtirĩ makofi haya riu murakenda kuga ati no mukigerie kuigaga thimu guoko ndakwirona ni yakwe guikara irituraga hoguo no thina ni mboco iria turi ya Kenya tondu ingikoma haha andu no mague uru muno ya thimu yake turaga ha by the way 24/7 na nuone ena milioni cigana maramuwatch live Ngai mwathani wega muno by the way undu arageria maundu mothe arageria kuruga akora andu makiruga akageria gutengera ni ndonire handu mena Ronaldo agika maundu uria you know ni talent kana ni kiundu areigirira tikuciria ni kaundu o mundu othe na maundu unique koguo ungirora
o mundu wothe ni ari kaundu na mundu uyu ri that is talent ni talent iyo ni talent ni kihewe nakio ni kiundu Wow, people are talented. People are talented. He's very talented. O mundu ena kiheo akarutithia ta riu we pastor ri kuria nenda mwina wa Joy ri na kiri oreka ringi mundu ta mucai producer ri angigeria ri no atobore asa riu mundu agakorwo akiiganira haria ri toko he maundu angitobora kono aheo chance tariu mucai tariu mucai angiheo chance ya gucindana kuria eno andu macindana kuria mugate na soda ri eating competition no nitukinyie hau nitweherehe Ishowspeed no ni aragitumire Kenya tukionekane twesbere muno ni tondu yani na ni aragikiugire ndanakiona kundu kuria guothe athiete andu maramukenereire tori andu a Kenya makimukenerera riu nituthie county-ini ya Kiambu kau nä kuo ngiumite geithe kai wana Kiambu no rä u gå kå Kiambu kwä na governor gwä two Kimani wa Matangi nä må kä må wega na maå ndå marä a agä tå nganä te namo kiumia gä kä matirakä rä maå ndå ma gå kenererwo guo no rä u rä nä maå ndå magä tå mä te nenda-inä cia å kinyanä ria andå makaria gwakirwo ni maundu ma giciaca gugakirwo ni atia agokira agakiona nyumba igeka atia pastor nyumba ni hobaniirie riu maramiuririe niki kirarire kiria kingi nigetha nyumba eno ikorwo na ti mikora andu aria mahobaniirie ri ni andu marihagwo muico wa mweri tondu ni turona me full uniform mekirite me in full uniform na ni marugamirirwo ni giconoko kinene tondu ni turona atiriri tondu mwenye macho ambiwi tazama ni turona maundu mothe maria marekeka ni turona mwena uria ari ona okoro ndari ararugama niguo na gutetera muingi na gutetera Wanjiko wa Kiambu akirugama akiaria ri ni arauga atiriri hena andu maretua marenda guka kuruta wira no haria marenda guka kurutira wira ri half of it marenda kuhoya riu nie ndarega ri nikio murona nie ngiko atia gikwo andu acio marahobaniirie iretwo business center yake yes warora ngari iria ciguthitwo na ikamondwo ri ni ngari cia mbeca wega fiu na ti wira wake as per say tungiuga ati no guo rariho hena andu makomborete hau mararutaga wira ucio no Wanjiko wa kawaida ithe tiguo niguo fiu uria tari siasa-ini na uria ona ndare kuruhania na maundu ma thirikari no ni undu wa mundu umwe ri biacara yake ni yacokio thi wega muno tondu tungitua gutara mamilioni ma andu aria marari hau ni mbeca nyingi muno very many koguo guo ni kuga ati thirikari ni twarie ma ini serikali tondu thirikari na ti thirikari na tio marathiete kuruta wira ucio kwa hivyo it is government thing nio maramuhura no government we say politics is a dirty game tutingiuga maybe ni areika uguo no ni njui ndangiika uguo tondu muthuri ucio no arakiaria ni urona ruo ruingi muno ni urona hihi mundu ucio akiri na ciuria nyingi na akiri na ruo reke ngwire Rose ungikona muthuri aruta mukiha wetagwo mukiha wa ndore to be specific twero wetagwo mukiha wa ndore na gikuyu kiria kiega ti kwaria ugitwo gikuyu kiria gibacirire ucio mukiha uyu mutungu wetagwo mukiha wa ndore 100% sure ona kungiuka gikuyu kiria giko kiumite gaturi ni moy ucio ni gwetagwo wa ndore riu gitwire hau he mukiha ucio ri ni arakirutire wa Joy ni rona ta harari na kihoto uhoro ucio wa umomori reke njarie ma rimwe ona andu aria maratumwo ri ni matumagire common sense rimwe twiragwo ni tukona common sense but ti common kuri mundu wothe ni njui ni ngutandikwo aria mekuona but common sense is not common hari mundu wothe because I do not see the reason why ona ugiuka kumomorera mundu ni urona he ngari hena V8 irugamite hau hena Prado irugamite hau ngari citikuheo marahetwo free ngari citoko ni uria mundu akoragwo kwa gutina parking mundu akwa ekete ate parking wako uigite ku wako uigite handu ngari iyo igacoka igukeka momorwo I think ni gukoragwo na riri ni makoragwo na ngari cia gukua ngari ici
magirambire macieherie ngari cia gukua ngari ici yes ziko macitware ona akoni Central Police Station breakdowns ni macikue macieherie but destroying everything icio ni cie biashara cia andu na nikio njagua ugite mwana yani maskini atazidi kuwa maskini na tajiri atazidi kuwa urasiria ni milioni cigana cirathukire hau ona ria ramonda ri kwaria ma ungithie gwake parking ndari na ngari te urauga parking ka mundu araraga Kayole unalala Kayole unabomolea mtu nyumba biashara ya mamilioni ya pesa na ni wakimenya gwaka nyumba ti ciringi ithatu tina ti muthenya umwe it takes time besha mathaa na effort niona ndigwira tha muno muheshimiwa toto kwena ena pesa ingi what if mwana pesa mwana kiorokira ruga atirire ni lose almost 40 million that is the young man arageria kwijijenga ukuje umbomole kama ni serikali you're pathetic reke gwire reke tukirikiririe hau county niyo ya Kiambu na tugakihoka watho ni ukuonekana na ni gukwagira na maundu ta macio tutigakimone mwaka uyu tondu ni hindi urakiambiriria kwa hinda riri mwiroreri wakwa tuikiria woni waku kugerera nenda ciothe cia ukinyaniria Kameme TV Kenya na gwamena wa YouTube wandika Kameme TV ni gutukora kuo imwe kwa imwe ona kuria Facebook ugikienda gwikorwo ugitwamukira no ugitokere kuo tuikirie oro hanini na ni turacokereria humuka Friday Fiesta nani wanyu Wangari Wanjenga.